kuri mundu wothe urutaga wira urahutania na mĩako kwĩndi atarĩonaga wĩra tarĩ na kandi kuma rũhonge rwa gũthũrima mĩako bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ gĩtarũ kĩa Mount Kenya akĩũria mabundi mothe, maforemen hamwe na andũ a moko maiyũkie kanya gaka kwĩyandĩkithia. Ni hatia katika Kenya kufanya kwa site kama hauna hiyo kadi ya NCA. Sasa wale ambao hawana kadi tunawahimiza waendelee kuungana na wale watu wengine wapate hizo cards katika maofisi zetu. Huduma centers pia wako pale, watawasajili mpate hizo cards zenyu. Stakabadhi ni kitu ya maana kwa sababu tunajua architect wanakuwa recognized na Borax, tunajua quantity surveyors wanakuwa recognized na Borax, wahandisi wanasahihishwa na Engineers Board of Kenya, ile body ya kudhibitisha wao wamehitimu. Kuringana na James Gatuga uria ni CEC wa Migori County ya Murang'a, mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria ona county kũmenya aruti a wĩra arĩa me rũhonge-inĩ rũrũ. Mũtaratara ũrĩa waya gũkorwo ũgĩteithĩrĩria ũgai-inĩ wa mawĩra nyũmba cia thogora wa thĩ gĩako. Government agency ici ihetwo wĩra ũyũ wa kũrora gũbuatĩrĩra kũmenya wĩra nĩ ũrarutwo wega, nĩ bataire gũkorwo na inter-agency collaboration nĩgetha ti atĩ niĩ ndarĩkania na horo wa approval ndarekeria wĩra ũcio mũndũ ũngĩ onyitĩrĩre. The architect registered no thĩ itũ rĩ kũrĩa arĩa matathire university magĩthomera diploma metagwo kwa gĩmombo technicians no macoraga thĩ wao harĩ bundi forma tũgagĩthiĩ tũikũrũkĩte o nginya mũndũ wa moko. Rĩu kĩrĩa kĩa maana nĩ kuga laini ĩyo yothe gũtirĩ ũrĩ wa bata kũrĩ ũngĩ. Arĩa me rũhonge-inĩ rwa mĩako maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata rũhonge rũrũ ruoyete, makĩria hoka nĩ gũteithia andũ ethĩ arĩa mathũkũmagĩra mĩako-inĩ na kuongerera ikĩro cia wĩra wao. Nĩ marĩkoragwo mamũkĩrĩte mathomo matiganĩte megiĩ waki mbere ya mahetwo kandi icio. At the end of the day, contractor wothe arifuataga policy and guidelines na structure iria carbon isetete nigetha hote ku achieve kiria carbon irahota ku achieve, eka minimize reputation ni njuru ya carbon na eka minimize kuruta wira na njira iria tagiriire. Njuge ona ithuĩ enyewe itemi rĩrĩa thirikari yoete mũno nĩ ku digitalize titles, gakoro process iyo ndĩna cartel nyingĩ along the way. Nĩ ũrahota credibly kuga no wĩke search ona wĩ mũciĩ, roya waku no agwĩkĩre search harĩa arĩ. Kinyanjui ugĩte maya mothe magĩthiĩ na mbere, rũhonge rũrũ nĩ runĩtwo moko nĩ thogora wa igũrũ wa indo cia mĩako, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ arĩa maraka nyũmba ciao kĩũmbe kurugamia mĩako yao. Wakora fundi ũrĩa ũraigithagia ũrĩa aragwakagira nyũmba na bei fulani nĩ ararega tondũ mũtũrĩre onaguo nĩ ũhambĩte igũrũ mũno, materials cikahamba bei na njĩra ĩmwe igũrũ mũno, thimiti na thitima as well, maguta nĩ ũndũ wa transport, marori na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩguo kwamũkĩra kandi ĩno mũndũ arabatara gũthiĩ na passport yake, maratathi make ma thukuru, ũndũ ũmwe na gĩbandĩ na iroĩrwo wabici-inĩ cia rũhonge rũrũ na huduma center yothe. Tukienda mbele, wale ambao hatakuwa na kadi hawatakupata kazi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.